Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩambĩrĩirie na mahoya kanitha-inĩ wa ACK St Augustine mwena wa KU kaunti ya Kiambu, gĩkĩrehe hamwe arũmĩrĩri a kanitha ũyũ arĩa makuanaga na nduthi hamwe na atwarithia angĩ a nduthi kuma mwena ũyũ, magĩthomithio ciĩgiĩ nduthi cia thitima nĩ ataaramu. Na nĩ njiguaga agendas ciao na ngona nĩ andũ marenda gũkũra, no kwĩna limitations iria ikoragwo igĩtũma matingĩhota, tondũ nĩ ũkuona mũndũ arainũkia rĩngĩ 400 na hĩndĩ nduthi ĩyo yake ekĩrĩte maguta ta ma ciringi 1800. Ũkona mũndũ kĩndũ kĩrĩa arainũkia gwake mũciĩ, na ena twana twake, nĩ ararĩhĩra ciana ciake bithi, na nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno, na economy ũrĩa ĩthiĩte na maguta marĩ igũrũ, magakorwo marĩ andũ matarĩ na mbeca mĩhuko. Maugĩte matuĩte itua rĩa gwĩta ataaramu a nduthi cia thitima, amu itũra rĩrĩ rĩtikoragwo rĩna nduthi cia thitima kumana na ndeto na wĩtĩkio muogomu ũciĩgiĩ thengia wa mawega marĩa ciũkaga namo. Andũ aingĩ nĩ kũigua maiguaga ng'ano cia nduthi, imwe maciguagĩra inoro-inĩ, no matirĩ makorwo na macionete hakuhĩ. Koguo ũmũthĩ uma mũthenya mwega mũno, tondũ nĩ mona, mathikĩrĩria na macihutia. Niĩ ndionaga nduthi ici cia thitima ta rĩmwe cingĩbĩrwo ũguo hanini, ngonaga nduthi cia thitima ũhoro wĩgiĩ charge tũkona ta ĩngĩthiĩ ĩkwamĩre barabara-inĩ, no nĩ mahota gũtũthomithia na matũcenjia meciria marĩa ithuĩ tũraikara tũgĩciragia, ĩhĩ nduthi ĩyo ndĩngĩhota, ndĩrĩ na hinya wa kwambata kĩrĩma, no nĩ matũhingũra hakiri. Ũndũ ũcio wa kuga atĩ nduthi nĩ ĩrahorera maĩ-inĩ kana yathiĩ, tondũ gũkũ nĩ gũkoragwo na mbura, makauga atĩ yakinya maĩ-inĩ nĩ ĩkũhora. This is not electric as such. It's a direct current. Nĩ mwaki wa DC wa betiri. Koguo o ta ũrĩa ngari ĩtangĩkũhũra coku ĩgĩhũthĩra betiri, noguo ta nduthi ĩtangĩkũhũra coku. Betiri ĩrehaga thĩna wahutithia terminal nginya terminal ĩrĩa ĩngĩ. Yes. Betiri ĩyo nĩgetha ĩihũre rĩ, ĩraikara ihinda rĩigana atĩa? Marauga mathomo ta maya nĩ marabatara mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, makĩria gĩtaro gĩa gatagatĩ, amu nĩ kũmwe gwa kũrĩa kwĩna atwarithia a nduthi aingĩ na mangĩtĩkĩra gũcihĩmbĩria no mahotage kũhonokia mbeca na kũrĩra mathĩna mamwe marĩa atwarithia makoranaga namo. Nduthi ici cia thitima nĩ rĩu irokire gũkũ bũrũri ũyũ witũ, itũrĩte kuo mĩaka mĩingĩ, na andũ arĩa macithondekete nĩ moĩ atĩ nĩ kũrĩ mbura, nĩ kũrĩ maĩ na nĩ kũrĩ irĩma, na nĩ makoretwo mũno mũno marorete maũndũ macio. Koguo no ta ũrĩa atwari a ngari meragwo ngari cia automatic. Wonjoria ũyũ wa nduthi cia thitima nĩ ũrehete nduthi very friendly, ona nĩ thaka mũno na nĩ nduthi njega mũno mũno kinya ĩra support na ĩna handũ hega ha gũikarĩra. Koguo rĩu airĩtu no tũmakaribishe metĩkĩre kũhĩmbĩria wĩra ũyũ tondũ nĩ ũrarehe mbeca mũhuko. No ona kũhana ũguo, kwĩna maũndũ marauga mangĩenda marorwo. Kũringana na nduthi ĩno rĩ, ĩ barabara-inĩ ĩrathiĩ ĩkirĩte ki, ũraigua yahũtũka hua, ũkĩhũgũra rĩ ũgakora nĩ nduthi eka atĩa, yahũtũka, tondũ ĩkirĩte gũkira tondũ ĩrahũthĩra thitima. Rĩu nĩguo ngũmoragia atĩ kana no mahote gũtwĩkĩra onakorwo no karwĩmbo hau thutha, onakorwo no ta rendio, ĩkaruma ta gatuthi ũguo, kamũgambo, at least nĩgetha ona mũndũ ũrĩa wĩ hau thutha akaigua atĩrĩrĩ, hena kĩndũ gĩeka atĩa, hena kĩndũ kĩahũtũka. Thengia wa maya mothe, kwĩna matũra matarĩ marakinyĩrwo nĩ mathomo ta maya ta taũni ya Ngong'u kũrĩa gũtarĩ na nduthi ona ĩmwe ya thitima, na ona atwarithia aingĩ a nduthi macionaga Nairobi kana ikĩhĩtũkĩra kũraihu ciĩ bara. Ici citũ nĩcio njega ici citũ. Nĩkĩ? Mĩkuĩre, maguta ũrĩa, tondũ gũtirĩ gũcaji, hatuwezi charge mahali, hatujui tuna charge wapi. Ya hata siwezi chukua. Ni unipe hii. Hata kani kale kadogo lakini kwa ya mafuta kwa sawa. Mara nĩ wĩrire customer aume ũkainamia ũguo tũrĩa tũkũng'arĩte harĩa twambe tuokoke harĩa ũkahuha itangi. Mau nĩ mathĩna marĩa matereba ma nduthi tũgeragĩra hĩndĩ ĩrĩa tũrahũthĩra betũrũ. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twehereire maũndũ mau rĩ, nĩ tweherera emission. Wa kerĩ betiri ciakwa ciĩ sawa ndirĩ handũ indetigĩra gũthiĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ twanjia gũcihiũkia tondũ itũra rĩrĩ twĩna nduthi igana, nĩ ciakinya nduthi ithatũ, ĩrarĩ ĩmwe. Na rĩu ũrĩa kũringana na ũrĩa tũrona rĩ, ona yakwa rĩ, ndĩgũkorwo ĩ ĩmwe ya iria cigũtaranio thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Na tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ ĩtatũ ĩna ĩtano, nĩ tũretĩkia thĩinĩ wa nduthi iria twĩ nacio 2 mirioni thĩinĩ wa Kenya, nĩ tũrenda gwĩtĩkia atĩ target mĩaka ĩtano nĩ tũgũkorwo tũkinyĩte nuthu yacio ta 1 mirioni ci nduthi cia kũhũthĩra mwaki ũyũ wa thitima. President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhunjia ciĩgiĩ nduthi cia thitima, kũrĩa anyihĩtie igoti rĩrĩa rĩrĩhagio nduthi ici ikĩrutwo nja wa bũrũri itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria atwarithia a nduthi macihĩmbĩrie. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.